Kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka ngari gũkũ bũrũri-inĩ gĩa Toyota Kenya mwena wa Thika nĩkuo mũnini wa mũnene wa borithi amũkĩrĩte ngari ici rungu rwa ũiguano wa mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na kambuni ĩno kuma mwaka wa 2013. Ngari ici nĩ 81 harĩ 592 iria rũhonge rwa borithi rũbatiĩ kwamũkĩra na iria itigarĩte nĩ igũkorwo ikirekererio ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte. Today we are receiving 81 vehicles out of 500 which are in part of this phase 5 program. I would like to assure you that the vehicles will give and improve service delivery to the nation. Kuma mũbango ũyũ wambĩrĩria nĩ ũteithĩtie kuongerera mũigana wa ngari cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ kumagia gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 97 iria Toyota Kenya ĩkoretwo ĩkĩheana ũtungata wa gũthondeka rĩrĩa kwabatarania. Under the leasing program in Toyota Kenya, we have provided over 2,500 vehicles backed by a fully fledged fleet management system and advanced driver training. We would like to thank you for believing in our product and giving us the opportunity. We want to thank you for training our drivers. They are conversant with the vehicles as we progress. And as the NPS fraternity, we are happy to thank you for that cooperation and partnership. Kambuni ya Toyota Kenya nĩ ĩranĩire gũcokia guoko na njĩra ya kũheana macini cia gũthomithia arutwo macukuru-inĩ 19 ma kothi cia moko nĩguo gũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa gũtura mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.